icio kiwanja no setup tureka one hora hunjiria kahunjiria haria Kirigiti Valley Gardens nigo gona rirakia tene tondu mahoya ma mbere tukahingura thaa thita koguo mundu ukite thaa 8 ni mucerere nitugakorwo aini aingi a kigoco ta reverend uyu witagwo Ithaka wa Jane nitugakorwo na Pastor Kanyundo nitugakorwo na uyu witagwo atia mutumia wa Bishop witagwo atia Evangelist Joel Mushebe so in short drama nisha andu magakinya tene na he mundu ungi team master kwendaga amoinire agwitagwo atia Darling P ni aroka Apostle Darling P no kenake siku ya leo ni poa Thengio muno niturarehio kuingiria muhothi turaruta cigana padre nitwagwithirie bei aregio tukarehia 2,500 na VIP ni 3,000 thank you na riu arikia wauma hau uhurire ena kaundu kangi koru no nire mpesa ndundumiire kindu ukuhenania urenda cigana nikio ngenagi ikena cia maratathi yo urenda gutumire cigana tumira itagirigana rimwe nere kundeithia ndukireke riu guthomere thimu no ukwenda gusabotage challenge na niguo yacoka gucika mwina kubai ama gusabotage challenge muno mena kubai eke gwikirire ana tungiamenya atia Samido ni muhunjia ri tondu ndawa meragia na nyama aya thoma ndona githani githire aya wina thimu yaku nayo ni oraria nayo ndukemba kurumana tondu uramenya ni gugwikira ndiragwikirira ukurumana cia kinya mwena ucio na no ngugucia weka thi warumana kinyoneka ni cioka hinya mimida aya ni urona message mwena waku ni wao cioka cigana ni cikira 100 good Gladys Muthoni yo tukarandeithie ringi no urira safari bengi ndingicokia rathimo okere boy yako gioka kuni supportera show yakwa I know, thank you so much darling Pastor ni uikecia padre muno padre rende twaruta muhothi ndukobona tutikire na challenge eka uguo to mundu ucio ndaigua ndari ngatho ri back na pinyi yani itago ndo nyamo yo head to head see you thank you bye thengio Ndirango Muthoni wa Kiruba ni aratwikire wa kuhurira Samido mucoki thimu nake Samido arakihithuria ati ni agakorwo akihunjia hare Kirigiti Valley Gardens na setups aragikorwo akihariria na kira wa Kiruba ati ndagakorwo wiki magakorwo aini aingi ta mundu eta Reverend wa Ithaka wa Jane na angi aingi na agitwika wa kuhoya Muthoni wa Kiruba uteithio munini wa 100 na agitwika wa kumuikiria nake Samido akiaria kaundu koru aikirio mbeca icio era Muthoni ndakana muteithie ringi no ni majuki muno tondu ni arata agicokegiria wa Kiruba ngatho nyingi auga he handu amuhatura hanini na riu he mashabiki mukite comment section na James ni acangire na kauga napenda urafiki kama hiyo nake Anthony ni ugite good friends nake Willis ni ugite tell me why my dad anadai kukam kwa hiyo church kama Asha nake Rhyme ni acangire kauga mamwe ngoma nyingi muno nake Paul ni acangire na kauga this duo is just something else Samido is such a vibe